kiumia githeru by the way. The Holy Thursday. Yes. Na nijiguire by the way Bishop wa Ng'ombe akiuga kiumia giki ori. Bishop mothe magire kuria twitaga bahati. Behingirite kou kuma Monday all the way to Friday. Yes. Nigetha makorwo makirathima maguta. Nigetha maguta macio magĩkorwo nĩ magĩitĩrĩrio andũ. Now from there. Yes. And this is the Holy Thursday. Holy week. The Holy week. Yes. Ogora utaratibu-inĩ wa kanitha wa Gatoreki nĩ tũrĩ ona ti kanitha wa Gatoreki by the way, it is the Christian church. Yes. Nĩ harĩ utaratibu. Ta rĩu mũthenya wa Thursday muthenya wa Thursday tumitaga Holy Thursday. Na Holy Thursday niguo Kristo marĩanĩire kĩndũ gĩtagwo irio cia mũthia na the disciples. Yes. Ndetiguo na Judas arĩo ha hau arĩo hau ndĩrũ kuona. Yes. Then from there tugoka kĩndũ gĩtagwo Good Friday. Then tugoka Holy Saturday. Yes. And then the Easter. Yes. Sunday. Na thirikari ĩkona nĩ wega tũgĩe na Easter Monday. Oh yes. Katiguo nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũhoro wa ũkĩriũka kwao kwa mũhonokia rĩu rĩ harĩa ngwendaga gũka nĩ atĩrĩrĩ tene na ndiũ kana we nĩ ũkorereire maũndũ macio na ndiũ kana marĩ okuona rĩu rĩ ũngĩthiĩ either internet na to internet-inĩ by the ona ũngĩthiĩ mĩciĩ ya andũ aingĩ nĩ ĩkoragwo na mbica ya Kristo na andũ acio 12 na Kristo woete mũgate atĩa igũrũ wanyita. Yes. Judas akoragwo mũcore hau mũirũ ndiũ kana rwamenya ũguo akwa mũcore mũirũ Judas ndũrute mbica wethe ũrore ũgĩthiĩ mĩciĩ ya andũ aingĩ mũirũ Tira no dia. Ndũrĩ ndokona ndũkĩrĩ weyũria nũ na ũrĩa hau wanyita. Yes. Akoragwo eki mũirũ nĩguo akoragwo acoretwo hau mũirũ na mũndũ ararutire wĩra ũcio rĩ wothe no mũthũngũ kwenda kuonania atĩ Judas rĩ to nginya korwo arĩ African. Yes. Kĩũndũ kĩho tondũ ndũngĩgĩcora yange othe ũtuĩka wa macora marĩ andũ azungu hakinya nĩ harĩa ha Judas rĩ mũcore mũndũ mũirũ wa mũcore mũirũ na mĩciĩ mĩingĩ let me tell you by the way. Yes. Mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo na mbica cia andũ me marĩtwo makorwo mahetwo marĩtwo na andũ aciare maciarĩtwo nĩ atumia na nĩ aciare nĩ andũ makahũrwo mbica maka-act thenema cia Kristo. Yes. Nĩwona mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo na mbica icio na ũngĩthaka nĩ ũkoraga mũndũ ameinamĩrĩra ũguo nake kana rĩtwa rĩa ithe. I'm telling you. Yes, true. That's a true story. Not to search by the way. Over the internet. Yes. Gwĩre atĩrĩrĩ mbica fulani nĩ ang'ania. Mbica fulani nĩ ang'ania. Ciendagio ndui gũkũ na gũkũ na mĩkora mĩingĩ mũno. Kenya. Yes. Na to Kenya by the way nĩ Africa. Kwĩ mĩkora mĩingĩ mũno. Na ũgacoka ũgakora mbica ĩkĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Frame. Ĩgacurio. Ĩkwo mũndũ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ka gacokire gakĩharana gakĩnyua drugs rũraya. Niko radio we ũkĩhoya atĩ wĩkage atĩrĩ Kristo na rĩrĩa nĩ kwa-actire. Yes. Tondũ hĩndĩ ya Kristo rĩ gũtiakĩrĩ kamera na ũngĩrora nginya na kĩndũ tũreta kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩtarĩria wega mũno ũrĩa Kristo ahanaga rĩ gĩtikoragwo gĩtarĩirie. By the way kĩrĩkanĩro na nĩ andũ anini mũno gĩtarĩirie ũrĩa makoragwo mahana ta mũndũ wetagwo Absalom nĩ gĩtarĩirie gĩkaigua ũrĩa ahanaga mũndũ wetagwo Saũlũ nĩ gĩtarĩirie ũrĩa ahanaga and maybe some very few people individuals. No Kristo we mwene rĩ gĩtiugaga kana arĩ mũraihu kana arĩ mũceke. Kĩrĩa twĩkaga historians rĩ nĩo matũheaga makaiga andũ a hĩndĩ ĩyo rĩ makoragwo mahana ũna andũ a kũndũ kũna. Yes. Makoragwo mahana ũna na nĩ makiugaga hĩndĩ ĩyo Kristo gũkũ thĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ twahota kũinamũka wega. Yes. Na tũraruta wĩra na mahiga ona nyama tũratinia na mahiga. Tũtiũĩ ũhoro wa ciuma. Tũtiũĩ atĩ ũhoro wacoka na kũndũ tũgũtũte mũthuri to gũkiuga ndakiuga my historians. You know these guys ana rũgongo they hate us. No, they don't like the Africans. No, they don't. But it is because they know the potential with us Africans. Maturite mamisuppressete na nĩkĩo matũrehagĩra mbica ta icio we ũgeciragia nĩ mbica ya Kristo atĩ wĩ nayo nyũmba.
na hindo ni mundu wina guku ahikanitie maita matatu agiteanaga yes na bicha we okuete oguo wathi ukamecuria gwaku sitting kana gwaku bedroom yes ati iko ciothe ukihoya no ni hoyaga ukimeinamirire ni kuri bicha iria riu igikoragwo ci the artistic impressions ta mundu ta Josias ni kwata guikara oguo atukanie missionary atukanie na aibe mundu completely different mundu tagota kurota tuge ni we uyu wanyita but they are just imaginations rigo gukoraga atiriri ugithie mici mingi ni ukora bica iyo ya kindu gitagwo the last supper yes na ni ya muthenya wa oke kuringana riu na Kristiano nigetha riu kuma hau ri Kristo arikia gucomoka hau ri nigetha agituike Friday ni egwika atia ni akwabo ndetiguo akiabo Friday nigetha akirare Friday yo tutaraga Friday yo na Saturday na Sunday riu agike atia akiriuke tuge ikarite thiku ithatu ki kaburini akiri muku tondu kiri muku wi muku but there are a lot of contentions when it comes to that because the Bible leaves a lot of questions more than the answers you also need to know that na ugithoma Biblia na mwiri utoka invoke roho mutheru hau utigagwo na butwa you start asking questions utigagwo na butwa wajita yes rikuo guori ni hari kiuria kiuragio by the way na he andu ndirenda wona tucoke by the way twaritia na ndiragura Kimche ni arakugeithirie the Bible ni yugaga atiriri mundu gwitwo Judas ri arikia kuya thendiria silver iria 30 ri yugaga kumwe Biblia yugite ni nieitire no anyita wacoka wathi ibuku-ini ria tumwo ri ugakora yugaga ati mbeca icio Judas agurire nacio mugunda ni vita wataragiria ati agurire nacio mugunda agicoka akirorera mugunda ucio wake agitiruka no anyita agithecwo ni githukida mara makiumanja agika atia agikua riu ungitikia mwana uriku agweita rogo rego joini lokende Kristo joko ikare agere Biblia yaritie macio mothe yejo yejo je Judas nieitire no Biblia yaritie macio mothe no yugite mundu gathomere hangeke hora kio tutiga guthomere na heho nyambe jitikio gotene wendia Kristo omwendie ni no ucoka utore ti utore ugure mugunda no ucoka uthio karore mugunda ni tondu ni gukirora ungiako ni gukirora aroraga mugunda nduthikiririe yugaga atiriri irauga atiriri yugaga atiriri ugithoma atumwe 17 ri yugaga atiriri ati amu Judas ari umwe witu na ni ahetwo wira hamwe na ithwe we umenya ngudaguria ahetwo wira wake beti atiriri mbeca iria Judas onire thutha wa gwika giko kiu kioru agurire githaka nacio nake akigwa kuo na munduru agituruka nda mara mothe magiiteka thi na munduru niho na mbere agwite na mbere ini akirora mugunda wake agethecwo ni githuki mara magiiteka thi ni thaito orthodox oyu kuite ucio ni vita na matindaga nake magitindaga nake na akiwa Judas ni ahetwo wira na ndahetwo wira akwendia Kristo na gwiraga atiriri he kindu gitwarithagiriria mundu ati ona kungikwate ari ndungihonoka kuma undu-ini ucio wende kana ndwende tondu haha Kristo marari ari iha mararianira konjo urikane ni ambire akimathambia maguru ni mathambitie maguru anyita agicoka hagikinya handu riu akioya mugate na akiwenyuranga na akimena mekage uguo nundu wa kundirikana agicoka akioya gikombe no anyita atumwake ni mamurukarukaga kumuria atiriri mwathani tondu uratinda ukiuga he umwe witu uri gukunyanira ri ndutwire nu o riu twambie ni nani no anyita ria twikare twikite atia tumenyete na hindio Judas akirite oro ugu ndareka atia ndararia ni aramenya niwe agicoka arakimenya akimenyaga ni ona gucia ni arite deposit hindio riu tacoka wone atiriri hakinya ni haha hakiuria kiuriria kioririo ri
Kristo ni amaheire kindu gitagwo Kuri. Yes. Akimera atiriri. Uria turikaniria nake guoko. Thani-ini. Makauga cianyu cia migate. Ucio ndi niwe. Ucio ndiwe. Wanyita. Handu ha Judas ikare oro uguo. Aikia moko mihuko. Aigene aguthie kuria inukari. Kana eterere Kristo ambe akioe arikia koya cokie. Ndui kiria. Ndui haria hakuwe yari. Haria hakuwe ya. No mugate othirire. Tondu no we nawe woe. Fita woe. Bartholomeo woe na cia nge moe. Ugiciria kuoya ringi ri. Nake akorwo hingo nake aroya. Hingo aroya. Muikaniria mu. No ndo ucio tondu ni kwari kurathero nginya gukahinga. Aguo guikia moko mihuko. Nginya kugia ingire uguo. Ucio ni mundu wagua ati wathie kuria ikenero wire Ngai tu. Wonio. Nyonio no korwe ni kuhia rahia. Yambe arutwo. Yes. Umurie weciragia atia. Wagira kwamba ku hold your horses. Wone mundu akiriukania. Wone mundu akihonia arwaru. Akihingura na maitho. Akihonia andu 5,000. Yes. Na on top of that, umwendie sekeri 30. Silvers. Yes. 30. Ni cia mwedirie. That is something that Nandu Judas does study to mono. He has not been studied so much. Yes. Adu mamu study area adu ameka study si adu. Astadu wego ria kwagiriire. Todo mundu ucio ni haguo kumenyeka what was the drive. Yes. Ni kuri maandiko maria matakoragwo me thiini wa Biblia. He maandiko makoragwo mari o guku metagwo atia maandiko macio ni mari ritwa. Ona ni kuri Gospel according to Judas. Wanyita. Bakiheana uhoro uria we oi ndio aheanire ku. No naigaga atiriri ati nginya mucoro ucio wa kwendio ri ni Kristo we mwene wa bangi. It is there. Thiri wa ihengero iria ciana twika ati ni ciguthikurio ri ni hari kiu. Yes. Kiugaga ati ndika heta umetha wa apocrypha. I think it is the apocrypha. Kiru kia muthemba ta ucio. Ati ni hari the gospel. Ona ndika no utaure. Yeni. No uhote. Ni. Ka mundu thikucirera ku mwena umwe. Ndui wahota gukorwo uhoro uyu ni uhoro gugutuma ugie na guoya nginya niyo ndirakororera tondu iho ugithie thiini wa kiria ri wa internet ri ni ukora ati ni kuri yugaga ati the secret account of the revelation that Jesus spoke with Judas Iscariot during a week 3 days before he celebrated Passover. Thiri iria Judas maririe na Jesu ene maritie wiki imwe ati kanitha ke hitha maandiko maya kogwera kanitha ni politics. Wajita I think it is in kindu miaka-ini ya 14 something iri niguo gutuika kanitha yeheririe maandiko macio mamwe ikeheria igitigia riu maria mareka atia maria marikuo tha maratwarana maria mekuo tha ici to kwi mabuku maingi muno meheririo maria maiguikaga hita me secure maria maiguikaga ta mataratwarana na uria kwagiriire tondu no gukiri nginya maandikitwo ni andu angi to Ezra ni andikite na mabuku ta maria tutona thiini wa kirikaniro mabuku ta Maccabees Tobias ona mabuku macio kanitha gekatia ikiheria riu no gutuikaga ni kuri gospel according to Judas
to Judas ndwe ndirakwirwo tondu turorete ihinda riu amatuika na maikarire wiki imwe hari maundu maria maririe maritie wiki ta ngima na gutuikaga Kristo mwene ri niwe ati wacorete riu maundu maya no nwi thino guthiri undu tangiandikwo na thino guthiri undu tangikate utangirwo riu ungitonya thino wa kiria uthi wandike Gospel according to Judas riu ukora handikitwo atiri the secret account of the revelation that Jesus spoke in conversation with Judas Iscariot during a week 3 days before he celebrated Passover. Before he celebrated Passover. Okay, when Jesus appeared on earth, he performed miracles and great wonders for the salvation of humanity. And since some walked in the way of righteousness, while others walked in their transgression, the 12 disciples were called. He began to speak with them. Ugithi ndu uthi uiguite riu haria riu matuikire uria marire na Judas iwe me thutha wa hema no maundu maya ni interesting, you just read them just to excite your mind but don't follow them. They are very interesting. Yes. No ikawa kenya thino ni kuria enania na ni kuria andu makaga maragia ma ajoka kuririkania ngwire ati na nyenda wikara gikuririkanagia uguo uririkane ukristiano uyu twinaguo ona umuthi uyu twinaguo umuthi uyu warehirwo kindu kia mbere na njira ya bara na secondary ri wari na siasa nyingi muno muno makiria twigatuika ati ona ni twamukira kirikaniro ria kihana umuthi uyu na nikio iguaga kanitha wa mbere wari wa gatoreki ukaima hau oka protestants ukaima hau oka riu tukinyite andu metagwo ati tiga evangelist kwina ngiru metagwo reformist mokete twithiaga ciana ciaku igatho ikaigua maundu mangi maundu mara no kiraigua na kuria rugongo ni mambitie riu ningi gwikira tu maundu tungi no tuhikie arume kwa arume no tuhikie airetu kwa airetu no mahikanie you see ni tondu ni maundu mathia maikaragirwo thi he tuthuri tuthia tugaikara thi tukoria niki tungi introduce ri na ndugaciria tete andu acio nao kwa mwao makao mari corrupt oku thiini very corrupt ungikatea what do you do kiwa ndakwira maundu magiri ramagana gutigire ati no ethomera kirika nduga mundu ethomera kirikaniro na acoke ugie na kindu gitagwo uhoe Ngai akuhe gutaukwo ni kiria urathoma na ugathikiriria andu muno andu me maheni na amwe aria marugamaga pulpit-ini ni ahenania oru muno na kiria giothe mauga gitigakoragwo ki authority thiini wa muturiro waku thiini wa your life don't tondu nio macorire Judas ye mundu muiru macoka magoka magakwenderia mbica iyo kanitha-ini ugacuria gwaku makoya kigina watch the mouth watch no wega mundu wigaraga walk wikare wi maitho utaukirwo Ngai waku no umumenye no mutaukwo tondu ringire ringi maundu maya gukuhinge ukuhinginya tondu aria turoka ringi ugoka ukaigua wa introduce kana wererwo Ngai ucoka ucio wetu muiwe tharu andu amwe ni mbia mariaga twagire twicirie ati kanitha ati ndi ukirago uguo gokera rucini ukaiga ati we are going to allow gay marriages ti uguo aca ni undu ukoragwo uthie politics na amwe macirangu matai na roho wa Ngai na koigua ukaigua rucini rumwe kaigua mundu iganie ndikwenda uhoro wa kanitha ucio na rero ari mundu very senior na kuu iguru tondu ni aramenya what is happening na ringi witikio wake ndumwitikiritie kurumirira uguo saitani ndari handu atari ndiguite gathuri karia ithe wa ciana nyingi gakiuria atiriri ti saitani waingiriire ku ukiheria giti kia muhunjo ukiiga giaku kamenyete uguo atia kamenyete uguo atia yau ndoya atiri na ni urerwo nero ni atonyire na ngeheria giti kia muhunjia akiiga kiau giake riu agaikaragira hau na wewe hau ukigoca mbica utaramenya warutite ku ya mundu na ukwaga ndaiguite hikitie atumia atatu ndio wendeirio uturaga nayo wiciragia ati ucio niwe Kristo
what a lie. No mecuritie nginya gwaku sitting. Ni tondu maundu ma andu magwone kwirwo. Ukerwo no kigura mbica utigana nayo. Ni actor ukoragwo na guku. Ni muthungu ukoragwo na guku. No menya kwanja menya ni makeup. Yes. Ona ndako hana uguo biu. Asa. Ni makeup. Hongo wagerete na guku Zimbabwe. Yes. No amuririkana. Uragerete ni Zimbabwe kana Malawi. Ni Zimbabwe. Kugituika Kristo ni onekana na kou. Bagicoka makamukora akenyua. Mazo kile kumukora akenyua. Acio ni actor. Those are actors. Yes. Yes. No wega na no amenya thina nete andu iturike matitaukagirwo. Ujui kwa kweli ama ndi actor ama ni nani? Yes. Tondu muthungatiri wanyu wa kwenderia mbica iyo ri. Arenda witikie ati iyo ucio niwe Jesu. Ucio niwe Jesu. Na no kuhingagiria mabataro maku. Akwenderia ciringi 500. Mundu ucio angihota kwendia mbica 1000. Ni uguo we sawa. Yes. We thio curia gwaku. Kristo oka kumurikira kuria uyu ndu. Niwe ni mwathi wakwa. We mwathi wakwa. Kamwe uyu ni mundu ukara atete atumia 3 uyu. Kameme Classifieds.